TV nguraga hane ho muciĩ wĩigue wĩ muciĩ gĩtomoro wa Kimani rĩu Musalia Mudavadi nĩakĩgete gũkenio nĩ mĩario ya mũtumia ũmwe mũtongoria ũrĩa arakĩaririe mĩario ĩrakĩaga gũkenia andũ aingĩ mũno nĩ arĩa arakiugire atĩ ona voti ciakĩaga gũkĩigana kana kura nĩ makaiya. Nikiria video tuge kusema ati hata kama ni kuiba tutaiba, mtoe huyo mtu kwa platform kwa sababu anapeana jina mbaya kwa Ruto. We don't want this kind of nonsense. That is cheap politics. Wewe kama nĩagĩrĩirwo nĩ tũmĩte andũ aingĩ makĩmũgathĩrĩria mũno angĩ makĩmwĩra hihi nĩ gũcimbu maragĩcimbu nĩguo andũ makĩmacokererie kana nĩ atĩa. Nĩ nyendaga gũgũthomera comment nĩguo maũndũ matigakĩme kanua-inĩ gakwa. Tũkona wa mbere akauga atĩa, aketwo Karo akauga may God continue confusing them till they say all. The king is naked. Icio nĩ akiuga nĩma tondũ ũyũ mũhiki nĩagĩtengũrĩire mũno President Ruto. Kenya Kwanza, if you believe in Ruto, don't talk about Ruto stealing votes. Talk about Ruto winning votes. Sababu tunazungumza kama sisi ni watoto. Unasimama hapa, you're talking to serious people. International